Sawa. Nimekwenda manyanyi ile. Ikobe. Kukuda. Ni mo kanyanyia. Especially if you are the better half. Yes. You have to reduce it. Yes. You can tell people. You can tell her about the beehives. Kakwele. Adebe wana manyanyi ya mudu arahuthira. Itu ya kunyanyia. Yes. Bio taduriri. Mudu graha astura kajera. Nimerigite guthie na ngaro yake. Na ni mudu kire na gakari gakageta Mark X. Yes. Ndio wakona Mark X. Ndio wameona awe magathie makaheo kanyamu muria mugikaraga thi akinya ithaa ria kindu thathita na nuthuri agiciria meke atia mainuke mena mutumia wake riu mena girlfriend yake haya ni machomoka machomoka wa giciria tiriri hatire bata kumakua na Kenya benyonorie ndio rwa ukigiikira ngari ni niguo tiake matue. Yes. Kwa mwiritu na Kenya katia ndakiuma ndakari okigwa mwiritu ni ndamenyire haria megubangite ngari wega ino nemenya ni Mark X. Yes. Aingirire ene na rakuo aro mena kaundu karamagia tondu riri aingirari ngari e parking ine amera na mainuke makinya ngari ire mamba kuona ati bata guthie namo ucio mwana keri agiciria ndu wega mbia thugume nigetha meke atia makeinuke na riu makona Mark X ri mwiretu nake acomokari awe ni Mark X ndo ni na beriko akone ya white ni Mark X ya white nake akorire ungi nake urenda guthie akorire ndere bathiini aigira no gukura ne bwira muteithirie. Yes. Ni guthia rathiaga ni guthia rathiaga ne kwenda mundu akanyihanyihia tondu no waguo ukorwo ningi ukiona number plate cia ya ngari ya mundu waku. Oh yes. Rimona gatonya ni jirigithe kuigwa ni rigithe kuruga mahandu petro-ini wari yagio kakingira agigira gari yake agigira gari yake yes ni maguta rajua akagaira githegea thutha by the way ukaigwa mundu akiaria thutha waku muthiete ukigirira kana umegari githiaga ukurira kana wewe jukana ndo endeleva yes ukurira atimia kaingi by then moigwa makiuga atiriri matimenyanagia ngari number plate horo wa number plate ri matimenyanagia angiona ngari hana ona yake namba icingi ona ni arigagwo ni beho yake ni kei frani izi namba igiri yes ndacikithanagia ni kei yero na amimenyaga tondu ya hinya kiria ri remote ri ni gambaga nyuinyui akaigua aria agambira cingiriga ndi ithatu ndangimenya yake ni iriku oe namba 2 oko isia mbere tu icio no cioi ungicoka muri ati namba icio ingi ikoragwo iri kuri ai ni wa chache sana wanajua araingirire yene riu thina ni atiriri uyu nake wa mukuaga ri nake ori na mundu etereire wanyita nake no muriu riu agiciria mundu nake ni aingira thutha yes yakura ri umwiretu nugu aroria kaua kakaru mundu kariu kando iranjiri ati onire muhiki wake agicokio aigirite ngari yene ayani niliona ngirudishwa yes agicokio tonake ya turuma barari ne ugire bu agirwa mundu kariu yes tu imagine na urigitwo na ngari na urigagwo mundu kariu nake urauga mburi nake wina ngari no waku uyu wene ri nake no he mundu agwetereire nake agwiciria mundu wake ni gwakinya mathie ukona mundu waku agicokio haria ujei kana haria dipas
Mundu akuri kuhundura na hunduru. Kagachuka. Ukamulaje ulikuwa unaenda wapi? Ati mimi. Mimi niliona gari hapo, mimi nilikuwa nafikiria ni wewe, hata vile tumetoka ndio ninashangaa si wewe. Halafu ukaligwa tiriri. Ona mugome fani. Aloka ingirite gari. Handu agweterere. Ito ngegwa gweterere o hau thi. Be aroka tonyete tuo gari. Iri ona. Aoka ingirite. Na ni we ni utigire wahinga ngari yaku. Aingiririe aingira atia yene. Esi yahingurwo no. Nyamu ici maranywa cietagwo corona. Ito nyoka igire. Cietagwo corona. Ira mahingiza muno. Ito no wagu atiriri. Wa mbere mundu akuria kwira atiriri. Reke ndagika imwe tu nyigira lu tuthie twende sindio haya we na ndo mongwango wite no athie handu kimweterere ngari ini ri umweterere hau ni getha gioke hingure ngari we ria wona ndio watonya tondu ati hana yake ukarigwa atiri kari kia makiriku giki kiringirwo ati ngari ino ni hingure na woka uingirite na nirona ngari ina mundu how na ni akora leke donya hani hivyo bae nyamu icio mone gwenda nyihanyihie na nyamu ici ngimanyua cio cietagwo kiria ungitukana icio ni ugwika iundu mundu mwega biyo by the way mundu muthomu biyo by the way no arike kugucia nyamu no itagwo cica ri acoke aringe nyamu icio ndakwira ri njohi icio ri koko githige korwo githie wega aza ni agakire gakonaga ona ngari ona ni ya white na ni ona ni muthemba ni ore koragwo ona ti muthemba oi ni ore koragwo handa atamwira atiriri ati nilikuwa naona ni kuchill kwa gari ona ke ni chiruna na mundu ke gari thini ngwa naona ni kuchill kwa gari na waingira na waikara thi na waika murango na gari yakura ujire ugo ni atia ugo ni atia ire kwa na mundu igekara ngiroraga wega we indo iria murahuthira tondu ni kuri andu makiragia especially mwana ucio wa theri days ri kuri makiragia na thiku ici urona ukona mundu ucio nene good ready no ni urona ni ucio arathie gitugugaga anyitira ruthingo biu by the way wigire tu mwega kega kala kadresi kega anyitira ruthingo na menya ni atia kana atia aza tondu nake ri ni muma Gilbase yanyuaga mahadi stuff ndo kunyua tu indo tu tuhutha aza aga icio ni ikumuhe poti aringaga kihadi stuff ke black and white ukamukora na 750 metha-ini kana ukamukora na kigondoni kwa jakoraia wapira ikona glass ina pink wapira ya glass ala ndega inukera ngirathi era kwiro garanga na riko ici by the mathire muno ni ukora mundu ewika monganga mohiki mwaga tu ario wiki ikanatia tene ke kana atia ndogeza gutega asa okire kuhuthira mbia ciake okire kuhuthira hamani evio ina ndarenda nginya company na agacoka ena nginya bluetooth ya gutu bora ino ahongera kaina acoka aikara thi metha-ini haria ario wiki akinya mugwanja ri aikuruka kayora mutaka wake agethira ona gakari gake kana uba agethira wika uguo no kware riu magikiragia riu acio nio maturehaga marehaga andu iguru ni akiririe na hana ta kwenda kurehe kiria ona ngui ni we magiraga ukona akunjakira mugu akirite hau kau akwira babe wani unaangalia au mawaita hivyo ole mwenake bere mrake nyua kiria mahadi stab kunyua mwena wa white wakanywa mwena wa black kunyua mwena wa black mwena wa white wambere ya kumwedia yundu okay hogoro guna ni rwimbo rucikire we warora aikia maitho dance floor ni aria marakiina akwira ati ni wita he wita ratwarana nake na maitho kana he muhiki ungi uraina dance floor uthie ugagiikara nake tondu no okire mwega niwe urarora tondu no urakira ndugithi mugaikara nake wacoka na ruta iratu egwikirite menyu metagwo mekanye akaruta akambia kungwangwa kuwe maguru matheri akinyitagirira DJ
Anajitera DJ. Anataka kutoka protective. Kila vile ni atoke intoxicated. Very drunk. Yes. Very drunk. He's very unbecoming and very uncouth. Ati na muiki mwega uguthiete nake. Ndukabageria kinya kurigo ugwika atia. Ni. Tondu wendo renda kuinuka niguo mwako wagirire. One. Wena ke haguku uguo ri. Amenyerete kunywa tunyamu tutukaga twiri. Umuthi akwira kiu huthagira nikio nake kuringa. Atuika intoxicated. Break akomera metha. Yes. Ni akomera metha. Araika ikaro hanini akahanyuka kioro. Akomera metha. Akomera metha. No nake. No aku. Yes. Anakomera metha. Mwizo wako arugo wako na nigirire ngari ene. Aguo na thi ebu ya moteithia. Nebu ya monogia. Yathojire ngari ene. Yes. Nimekwa na manyia nyihio nao. Horo kwa jawa hadi mahadi staff ri. Yes. Manyia nyihie. Kiona mutumia ndaoikaine horo ucio wa kunywa. Muthuri no ukirwa afadhali. Mutumia kurio gutuika ati athia agitugugaga ri. Mahura ga nginya manager. Airabu. Ni irabu. Wakora manager waku ekujita kona ino kamuria niki. Muikiuma wa muhura ithatu. Kunywaga ndakwenda kuriha mbiro. Ekwenda kuriha mbiro. Kana arutire bunjo ati mundu ria menake ni ararora andu aria maraina floor. Bara yambiriria. Ukaigua agikia girathi na cuba irathie kuu tari kiria. Yes. Tari ndege ajeti. Wacha wakuma hau by the way ugona rathia gikurumaga. Ekwenda mamenye maganyia rimwe. Yes. Tondu riu ri mundu ngikorwo nake ukona riu ri ona mwendete uguo mwendete ri ti type yaku. Aca. Munyire ucio aranywa naguo ri mukandire ucio wa mae ne oru muno by the way tariu ati uthike ati wathie ati mwina your girlfriend ne your girlfriend by the way. Yes. Na uraima mugiukira uguo gukira agamba akagwa akagoithia njoi iria cimethe andu angi akagwa murongira guthie akagwa oathi umunyitite umunyitireire If you by the way na kigwatu go agwira metha andu aria mukuriganitie mane ibazi atiga hanara hau agoithia njoi agacoka moigira ngari ndiri aika tigia thutha ukaigua kurire guteithika arateithika kuko thutha ngari no irongire kaosi ne kwenda ningi mundu akirora ito ne hakiri na githimi ne gwo gwithima ukaigua hau ndakinya ni tutoti twiri yes no ni ndaigania nie kumagia kunyua mai matheri ona matiagi gukurio yes utwaro ni mundu mwega agutware kirabu kiega kwanja githaka take kirahurwo nyimbo njaga take we uthii wana ku wa kurio na niwe muhiki hado ikare we sonetie kou undu nginya ona ndore kimeku mako na marona mundu ni mundu mwega ai uyu ai akakwire ni hendaga ukagia na utaratibu especially when you are ready. Yes. No nginya ugie na decorum na we behave tikwerekereria kou tikunywa ukaingira ngari ciene ramenya kwa mugo pakete especially kwa kola parking itamenya siko kagotu koture ade gari ne gwetha orithie gwetha hario pakire gwetha hario pakire no ikuria mupangite tora cia paka gweturako ugathiuruka guturako gwetha ngari ukora ingerire ene na yakura ado ni mo intoxicated yes no wa mukua nake ri akira onake ona ni ateithika na ateithika uthie tu muno taru ati twike ati wathie na mundu enyitagirire iti thie na mundu enyitagirire iti na mire haturame deduct no arakwira yes no thigo kuragia tulifika hu maji tulitoka sangapi ni muiki waku tulitoka sangapi
no orakuria we he kwenda kurorwo nuko ithitio ni mbona kwa change kabisa mudaiga wigani Munogu ngurutira gicwe unengere ucio wendete amechoka kugoja kozi ni kuyumia kozi ile ugia kuyumia ri kuna maundu maingi muno mega ma gukuhituka muno na mundu aigite muvumirivu hura bivu yes aikaro hau eka mundu kau agitua thitaraka kumenya gatire kaumukania atimukanagia gatini ne gakwendete no gatire kaumukania wega no ndikagwo kiuria kana hibiyo ni mane akwendete to ndari akwira kuhikie no endo ko ni maniship njuru muno endo ndaga itheru kuna makoni meni hapo katikati nakwambia Harigwa goro ne kamutituli na ciiraniro niraga vidio gwite nginyono ria augite metawate ine terobore wa avai mwari ni tonikalish ni wa maundu mareragira muhigi ucio amwiragira nginya guciara ndagaciarira guku akaheo kana kiria ngambo yes ni soke amwandikire yaya soke amwandikire mwiri wa wira agwire con manship joru mono joru piure ke guteithia gwire no nginya mundu agituikanirie ku nigetha kiumira mwana uri ungi na kiumira wikiri mundu oho higite kwi andu ta itha ta ici especially ameho awonaga ringi ugakorwo ringi ni singo matha na ari o hau ena kawira gake kwi maundu tangithie kumwira nguonagira akwira riu ati akamau nie nona we ona wina kana kau gaku nie I accept you uguori na nie ndikwenda gukwira hana ta andu ari angi no gwenda tu we jajire ari we twire ari we ni uraria kahora rekagia weziro ni diala siagi no rero oguo diala siagi na ni no na mwana ucio waku ni ndiri kumukua tari wakwa akora turugano tutigana ugo ri urenda tauga umukania ta skip ko guothe umukania ugo ri urenda urotonya WhatsApp ciao cia masingo matha urotonya WhatsApp ciao matha one urotonya toanisa fasta chap yes akoragwo nguonete tene niki atereirwo kuma hindi ingirire form 1 gutiri ereirwo indo nyingi muno niki atereirwo ati riu ati we woka na undu mweru gutiri undu mweru uroka naguo akuonaga tene agathikiriria nginya miario oraria ukimwiraga arenda kwamba kindu kia mbere ni kwamba kumuthamia ati nyumba waikaraga tondu ikaraga one bedroom urenda kumuthamia urenda kumutwara two bedroom na handu hega handu safe uri hotaga guthie akwiraga wiciru ogora kumuthamia wiciru okimwiraga ni kumuthamia ya mwana ni kumuthamiria thukuru ria athomagira acio mendaga actions yes ona no ukire tukaga kumwira undu ugeka mendaga actions riu acio thia ya marai ma thukuru tha icio cio ni weraga ati nukumatwara handicap ya thira Ndameka award kabla ya vile kadi ya dhira. Mwela nitakupeleka Katalo. Yes. Mechi ya mwisho. Yes, final tuna watch live. Ako ya final kati ya nani na nani? Wakamwela ni Katalo na Cameroon. Nakugaki babe, nakupenda zaidi. I love you more. Really. Bada omwanu le. Yes. Wako mwira ate hu ate akoka mutwara ngokwaga konea kandui. Asa. Maundu macio ereirwo maundu ogakinya haria kinyire ati ringi eni akinya na nginya kana kauru ni acagora ni akugia ri. Ucio no mukombanire bia. Yes. Ono mona tigugwetia. Asa. Ni agwete koguo kama ama mwangi. Agwera atiriri siundi save. Ona matiwa siundi save. Asa. Arenda gukomba na agwera na nigukurira thimu.
Jeta jethera. Jethera ngiri thate ne gucokia. Ne gucokia. Yes. Wambiririe na hau uguo. Ndugiwa acio matigwetagia nginya ya time. Kana ande biaga cia upa kana cia ngikwena gari gwikira maguta. Ucio ndangigwitia. Riu wa maikaragirwo githemba ku maikaragirwo ri mahenagio megutwarwo Mombasa na ndege. Ugacoka ukakona gaikumbiria riri hagio ngiri. MT aleta gondo yara. Mukahenia we no othire na ndege. Ai karamba kero kenye gole cio Kimau Kimau kenye mugithi kenye ikombera ngiri agale iro tikiti karale iro karona ta ari wa ngiri gana tikiti ukiriagirwo ngiria thimu-ini wi gwaku mucii yes ugacoka ukamuikiria SMS ukamuikiria ukamwira wona kinya haria ri onanie nekuonio ni macunjũ uria kuruta tigiti yes ukarakuhũra gega kenu ta kiathi ni kaingira ati mugithi aya mathobu wanu ri akona muikũrũkanie ndũkĩmwĩra ũkamuonia iria Mombasa ahora kimwĩra ũkamuonia iria rĩrĩkũ nĩ maria maigana onete atonetio nginya menja wa Kenya na kĩambĩrĩria kũmona auma ũguo form 4 kana ingĩra college oro ũguo Mombasa athiĩte gũtirĩ kũndũ atathiĩte nginya Masako 7 etagwo Masako 7 ni ndarĩ kũndũ atathiĩte ragibĩ yathakagĩrwo kũrĩa Machakos yes acio mwĩrage atĩ ndũkũmũingĩria kuiva ambĩtie kanopi arigo riu ene kiuraga ndumũkania uge ũrĩa ũrenda uge ũrĩa ũrenda tiga gũtinda ciĩranĩro itarĩ na njĩra unapitia mbali umepitia njia refu sana sema unataka aje alia uga tiga gũtinda ũgĩthiũrũrũkia ũguo agũthimagĩra tene akoragwo akũĩ ũrĩa woka nĩ akoragwo akĩmenya ũyũ aya maraingĩra kĩrĩa rĩ maraingĩra college rĩ nĩo meragwo nĩ megũtwarwo Naikuru magakena taki akone Flamingo ũyũ wonete Flamingo nginya ikĩrĩo nĩ nũgũ ũngĩingĩra ngarari ya thimũ yake wone mbica iria ahũrĩtwo enyitĩrĩire njogu etiranĩtie na njogu mĩkawa ĩngĩũkariga gũkũ nĩ kũnawe ona ndũrĩ wathiĩ egwire acio amistari ri yes ni acio riu aigua ndako aya maraingira kondo na marauma ni acio mathabu banu yes gũkoragwo wĩ ũndũ ũmwe weekend ĩno nĩ ndĩrenda gũthiĩ gĩcagi oguo tu statement is enough yes wende uno akwĩra ũguo rĩu chaza kama wewe yes ũmenye nĩkĩauga auga atĩa ndanakwĩra atĩ ũmũtũme ngeithi kwĩ nyina aza statement yako wĩjiganu rĩu aya angĩ rĩu rĩu angĩkwĩhe ũhoro wao rĩ acio rĩu makwĩraga atĩrĩrĩ nenda atĩ anga gũthondekwo ndwara thondekwo njuĩrĩ wanya nĩ arathiĩ gĩcagi sijui nini no anyita yes ũyũ arakwĩra tu statement ĩkoragwo ĩyo i weekend naenda shags yes ũhoro nĩ arĩkia koguo menye ndangĩgĩthiĩ gĩcagi arĩ mũcagi one koguo either nĩ agũthondeka gacuĩrĩ gake exactly ndwara nĩ agũthondekwo na warega kũrehe mbia no egũthondekwo akĩrĩ na ciake beze nacio atige ũkĩigua ũru na kũu acio ti andũ atianga marainia ngandũ maragia nginya thimo acio maragia nginya thimo ũigua akwĩra mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro ũkĩenda gũtinda ũkĩmwĩra atĩ kũmũria kũguo ama kwa hivyo so hakuna so wewe akikwambia kuna nĩ arathiĩ hana cheza kiwewe umenye ũrĩa ũbataire gwĩka magĩkoragwo nginya na ciama yes agakwĩra Friday no nĩ kĩama ũigua hena ciama macio mathabu wanu hena nginya kĩama yes aya angĩ nĩ ũtinda WhatsApp kwĩra sasa leo umeninyamazia sana one awĩkagĩria mbica ya ngũkũ nigetha atĩ ũmenye nĩ arenda kũrĩa ngũkũ
mother of one mother of two acio mathire ro acio ni andu mena nginya ciama na ria ngora ni oraria yes akora heke maturutaga ngiri na mweri ni ndiraria by the way ngiri 3 per week na turia ngiri 200 we ada mwipo ya kwega batega ikuru kogu amenya ri gaukana utia ngiri 200 nyitanite ege maru ege magora gora kio yes aje uthire atike kana ki athire ati obukeni ati wamwikira ati no wamwikira SGR hai agwera gona ndagitiga wira ati athie Mombatha ndagitiga wira endagia sirio ukamwira tunatondirathi mucemanio wa thiko ithatu ri esi basi tutafute mtu tu hata kama ni sister kwa kuja simamie wewe ukisharudi wewe nipate home toke tuthiagu atari wako tukiroragera America itoka inyo mwe mucemanio iniko kawa kuria bici karanywa munazi Karayo muna zigirite Kenyatta. Getereire riri kia ginya team building. Getereire riri kia team building. Oci aragwira we wona wacoka ri. Ukagora muci. Yo ukagora muci. Akoni ukoneka. Akoni ukoneka. Na utie kondo ko urwa tharathi kana kondo kungiarathi. Sawa. Chonjo. No ndirona haicio riu tici yake riu. Aca. Ni mundu busy. Yes. Na maundu make ni hindi ari yaka. We na tutuike ati ni hindi roka gwete kumwirira ngandui. Utire kindu atereirwo na maundu mangeragirwo me kundu iguru. Tara mwira mwi guku thi. Endagaine. Edi. Amwira na maundu erirwo nginya ekundu iguru. Ni ati uramwira riu. Utire. Kwa andu by the way, yani ulirate na level ya muriritaga. Nayo. Yes. If all contract into their lives. Yes. There is a certain level. Uria mukuririte mufarire kuririte mukiaria. Mona nginya mukiaria. Ono anani akwira andu ga nyindo wacoke kuhenia maheni macio muhenagia tuiritu na guku. One. Yes. Akwiraga tu. Akwiraga tu. Tuzide ukimwira ati naona uko machua. Uko machua sana na unajua sasa naona tu wewe huangaliagi tu mtu mambo ati sababu ya pesa. Ai. Au akulia ndo tete mbia. No tete pesa. Jari ya gitango. Ya gitango. Ya ukioro abia. Aje maguzi uhoraga reke ngwire ni urenda Friday muthie na ngauti agakwiraga ati mwana wake nyumba no athi guthaka na mwana wake nyumba athi guthaka na mwana wake biu kama si twende tu out alafu by saa 5 utakuwa umerudi saa 6 agora delegate kuya na hinda na kana gake akoretwe busy muno we enda ukiweza utakuja we ukuje utanipata home aya mathire ro aza no riu etungitu tukuingira college ndugu tiri ukonete aza ti ukonete ugatwaraga ndasi ya samido kagakwenda pio agara Simon Kivena Foundation ya utothie kwenda pio na oneka throughout umwara nduthi uramwita rwaka okana nduthi kuma potebo okana nduthi kuma potebo Ela ndagasirero. Na ndio amwita thenya cio tuku. Readily available. Yes. Readily available. Ono ngimwita thaa cigana bata ni o ethimu. Kugaca. Bata ni o ethimu. Umuikurukie Mombatha. Yes. Athi ahorwo mbica ena Kenyatha. Ni mai. Kana bikini. Mai-ini. Yes. Agitavira, agiswim. Agikinyanga muthango ucio. Yes. Mother of one kana mother of two ri. Muthanga ko mukinyangiri. Muthanga. Kinyangite. Ora nginya wa Isioro. Korota kinyangite. Rungi muiguithia. Mwambia nini? Nginya ugakimenya ni level iri akingirira mundu. Nginya ngano irio ramuhe igako ni iratwarana. Ni iratwarana. Yatige ukuona mundu kubafu. Ageithio ndiri. Menoga ni no sato ato ikara de gozi hinya ri ko hinya indo no agwo ko hinya indo be atiri hinya ria
inyore huthikaga ugicietha ri niguo hinya uraguo kuhuthika ukiria mundu atige gutinda agioka gukwira ngai hapana na we no ukirire wasietha exactly mwico wa mweri wanekero gaceki gaku kega 25,000 waguo gutauka uria hinya ucio urahuthira gugicietha huthira hinya ucio kuria nigetha riri ona mundu anjiria atiriri ungena kuiga indo ikumbi ri no nginya urute iria ciekuo niguo nigetha cieheranire ona riu koguo ni wega urie nigetha uhote kuona kingi ya ugikira ki ikumbi yes oi mundu urite ni tiriri thiku ici by the way ri we are turaikara maica mega we mara metagwo hard to mouth yes gotikero kira mugo aja the hard to mouth anengerwo ni uri urakunengera haria iroka ithiete kanua exactly muhuko nduranogia muhuko na ni turaria tukaria nginya ciene tunirite citu yes ukaria riu nginya ciene ri no gathimu muthuri kweru atia ni ndina kauru nguragia tiriri no njikirio no kono miti 3 ya na ihenya ngucokeria hwaini reke njikio reke ngwethere umwe tondu onani ndarora thimu yakwa ndirona njikarite wega reke ngwethere muti umwe we uri kwiveregenya njikiria cio umwe ni ngucoka ngirore mundu ungi nake akinjikirie weka ni kuhinga yes hwaini ucio ri ukwaritie nawe ri ati ni kugucokeria ri wahurira ngakwira atiriri muthuri gwatinda gwi guthuku ndikwega watinda ndikwega ndikono kumwe kurathuka aza ona mwitie ndareti ati ni tondu nake na cio ingi aza ni tondu nake akunengerire na ciikira mathabu riria mwiri ni kumunengera no gitirimo giki ri atire bata gukombera mundu kindu aza there is no need yes mundu ni ari thina pio aigua noka tikwega tondu name amunengera ri outright yes outright ni mukuhitania for nothing yes na andu amukihitanie ri ni kavomwire nduri ona ugikorwo wina cio no maita maingi urakorwo nawe aretia ti ati nawe wina cio exactly yes na gukombaga hwaini ninge mugacemania nake we wina barozi igiri metha iguru ni na gukombira ni umurire nduri aningi akarakara muno makiria agagutua otwo akarigwo tiriri ugikorwo ati unginywa ndu na mukombera na ni akuririo mukombere mbia wa mura nduri thiku ici kohori no kuru we sure biu no ri rakombera yes tondu ciumia igiri ri ri itwikaga miaka iri miaka iri ri ugakua utari wacokerio mbia ciaku yes na ni mundu akuria ikwira riu ri we ndukamake we in another 2 weeks yes ukorwo ngucotete out we njikirio no kono njikiria njethera mite 10 kana ihenya by the way ndina kandu ndenda kuhatuka tu ohani muno by the way na in another hwaini by the way nginya hwaini ri yes maundu magukorwo njikite atia ndorete ndimathondekete yo by the way yes ukaigua kuma hau ri mundu ucio ona groove ira murari ri ya WhatsApp ri ukona ne uma yes ukona kata left na murari ga groove ine kamwe yes ado mutume uthuri ai mundu mwiri atiri bona nguyo kumwe nguaga atiriri no kwa Mwangi anokaiga no gukoruma Mwangi uriku ai kwete kuria vengi ni aja ndo ne thama kendira kwa kamemeni marakombithia bia na no mwakombithiria thimu-ini yangu marakombithia thimu-ini makombe aro mutume uthuri yes ndo ya bio mundu uyu ri ona ndamunengera ri ndacokia ndegucokia na on top of that ni mukureha na iguru handu amukireha na iguru ri handu amureha na iguru we ndu mwire nduri yes no coke umuhigie umuria atiriri ndoro ara limit yaku ya kuria kiria kwa mswali aikwira ndiri ndarora ithuĩ mswali niwe tutuirie nĩkuo kombaga kuu nĩkuo tukombaga
Wala tole bia tole. Ndiveza tukaragwo. Gukoba tukirihaga. Tugathie twambatetie malimit. Ukamwira atiriri. Ona ngira hayo mishwari ri. Yo ivika. Asa. Nako na KCB. Makombe marieri. Ukombe mshwari. No kombe kiria. KCB. Kana ukombe mshwari. Soko ukombe KCB ulihe mshwari. Yes. Maisha magithie. Na bere. Eni. That is by the way kuna kundu kuingi muno mundu agikoba. If you by the way. Yes. Wa ukoba urutie kinyanya muicita kwa mbuici ciokire. Kiria to kabuni to gitukoba gira ndobia. Iguko thimo-ini ona magutugira message no tari member wao. Exactly. Makwira loan limit yaku ri no koberwo 5,000. Exactly. Yes. Ndugini na muthenya mugima. Thimu yaku ithari ingira mundu kiria message yaku kwira no ukomberwo. Kugu ri guthio kigia nduri. Ni mahitia manene muno. Uratuma nduthu tuhu. Tio tindo gutuma nduthu. We tonya ku mapu macio. Utonye ku message mundu urore haria hothe mana kwira no magukombereri. Komba kuo nginya cigane. Na ngikorwo ni uramenya ndakora Mansaimo ngumura Mansaimo tanjethera ngirigiri ga ucokeria Friday. Ndukorwo ni bara. Thie kuria. Komba ku. Na ngikorwo uramenya ni ugacokia we ndu mutunyanire. Ingira ku komba. Komba ku ukariha Friday yo. No kurihana ciringi magana mere iguru. Tondu ri indo igithukumwo ri. Ciena ruo. Muno. Muno. Ciena ruo. Na ndingithukuma na ruo njoke kunengere tunyamu twakwa njoke ningi gutuike ati no ruo ningi ngigwitia. Atire bata. Yes. Reke turanwo. Wacha tupateanwe. Yes. We ugaga atiriri ni etiire. Mundu ucio ona ngimukora ina gathina ndangiguteithia. Thie kuu gukombanagirwo kuu. Ugiri na thina ndutonye kuu. Wakomba kuu ni ati ukona kanyamu kanini iguru. Kanyamu kanini. Yes. Na maisha meke atia mathie na mbere tondu tha ici ndira kuhitha muthuri reke ngure especially ru gitiripo-ini giki turi haha uguo riu haha. Yes. Gutire mundu ina intention ya kuriha. Asa. Asa. Mundu agukombe pesa tha ici. Ni imwe 12 ni kiria. Thiguku na ni mande. Na ni mande. Ona no athire horetie thimu. Yes. The whole day. Yes. Na andu ha mundu akwiraga ati gutire kuragira ri. Na igura ni matamaka ni by the way ni mbeca itari. Na ona ni ukona ndina cio ri. Tamaka no nguri he. Maheni. Uogo. Adiriri adogu ri. Adogu ri. Reke turanu. Yes. We tonya kuria. Taru wa tonya thimu yaku ndingini na muthenya mugima. Utaona message yako kuira ati no ukomberwo kiwango kigana na kia bia. Una qualify. Yes, you qualify. Yes, you qualify. Wari kia gutonya ku maundu maku makorome sawa sawa. Uko gututhie uthire tukirituhanagira. Especially mwarito uyu. Especially mwarito uyu. Tondu riu ri andu aria nao aingi maratukomba ri ni andu a maheni. Mundu ramenya wega ndagukuriha arakimenya onda rira intention aza cia gukuriha aza na ataku ni by the way makoragwo meka mutugo kau andu aria muko maguthiurukiirie muno ri acio ni makona ka mutugo kariku kau igagutia miti 3 miti 5 one ngamenya ngakira ngona haha uria haikara ri ngitia Saimo miti ri ai Saimo no abeteterere ni egweteterera ndo nani ndirakunengera cia ri cietereirwo handu. Yes. Ucio ni ndira kona. Egwati tondu mulata wakwa reke ambe ndimuikirie miti yo iri. Na tondu kaundu kau ni ngahingia rucio hwaini ri. Ambe veregenye ugicirege ati ndi gugucokeria. Mworanirwo nake hau ri. Na tu story na turugano ri. Muthia gatiga ona kumuhurira thimu. Ukaiga atiriri. Ngai no agateithia no tugacemania. Tugacemania. No mugacemania. Yes. Mugacemania nake. Ukamutunya thimu agathie borithi we ukanyitwo. Ni thio wakwa naguo. We ukanyitwo no ire thimu. Ngero murie. Ukaga no muset out of. Mutikatire mutigoti muset. Mukaritohanira ri. Akuritohanira oguo ri. Yes. Mwe ikarie na mundu ri. We wona ni urenda mbia ri. Thimu ri. Urutitie hacura ri. Yes. Hasura fad. Ukite oguo ri. Yes. Utonye kuria kwa kuyo ndakwira kwa mshwari na KCB na kuria kungiri. Utonye branch na tara ri. Maundu maku makiri sorted. Na ukawega muno. Ona gukiria ngidonire makombanagira andu mbeca nyingi piu. Yes. Makwiraga we uthina rogo buku. Yes. Na wewe na ngari hau. Na ngari ona ndo ringiona rutinda ugithie na muthenya tondu riu aikondore na mbia cia gwikira nginya magutari. Na no 10,000 tu urenda. Yes. Nduthie na rogo buku iyo.
Odio kopero ngiri unegerwo ngiri 10 na ni rogubuku acuria ndio curia rogubuku andu ri cionera icio 10 ukwenda gukombera ukanjokeria ri ndugacokeria cio tondu acio baithe ni omena wirore munene acio niguo wira wao iyo ndio biacara yao ya gukombanira okorwo ti uguo ri kuri andu angi makombanagira metagwo cairoko twanyita TV hau ndono no cia irona ri TV na yonagwo gatuni tu ri wendo onaga nduri kindu wonaga ri mekuwe cururia nyamu twarira cairoko twarira mundu wa cairoko TV ya 40 ri ni agukunengera 15 umunenge akunengere 5,000 waciona ndugamucokerio gire TV yako kwira gundu kuigu muno mundu angi tondu utie gundu kwega tondu indo igithukumwo ri ruo kaitari na ruo njoke kunengere tunyamu twako turia thukumite ningi twambie kugianira tugianage nawe na rikio ona no kondu kina intention yako wa kundi hai no ningi muthenya uri haria gwitiritie ningi ati ni tukuoneka tuindo ri tukaga riu ni nani ngamenyaga uyu ni kundunya arendaga kundunya ni kundunya no riu wina indo nyingi unginyita ona ucairoko kwa cairoko ona no tware yua wife kugutire kindu gitoyago onagia atiriri o muhithi uyu thiku cigarona nga ngiri 10 hau nga ngiri 10 etagwo nyamburu igikara mweri umwe itamugirite itarihite ri ikare nake biu tondu igithukumwo ri na mundu mabiu angimenya uria mbeca ciena hinya kuoneka ucoke mundu tondu ni your friend akunengere ngiri cia kuigirika na ngiri 3 mabiu ucoke mabiu wage gucokeria mundu no weka uguo intentionally ukimenyaga ati ti theru ucio ni ndigeka atia ndikamuriha ngumwiti oro uguo ni njuyu ndangi akunengera we okahingia bata waku we agatigwe na mathina no menye uria ciringi ugikagomithania ngiri imwe inyitane uguo thiko ici urakorwo urutite gathigino kana twitaga gathigino gaceke ona na mendaga indo maragikwira ona mundu oka athukia icembe ugeciria ni arenda ni akugura ukaigua kuria atiriri kathai na ria king'ang'i kamura mani mo mekuoi making'ang'i riu matiukaga icembe ria njithikitie ni ria king'ang'i kaiga macembe makuthi agathi na ringia story iyo ona tipu kugura nguguraga yasa ugite tu gutema thaa hau haku aigua igano endagia tarimbo akwira wina iriku no korwo na kurumba kamura ciikuo no riu ndu thiko ciukaga cia njua kari ni ire igagonyoka asa ici cia njua kari ko ire tondu ithondekagwo na cuma ndito no ni njega magathi makwenja mburi macio ndire namo no anga marugiri nimo ndi namo koguo ndwina makwenja mburi asa kihato wina kiriku erigitagwo gia TP karitagwo ga TP kihato oyo rona muguri wambiririe no gatuika ona nginya maundu gwikaga na gukehera ukamba kwehera nigetha ureka na ngiri kuigana ni gucokanirira igane tondu wamwenderia icembe riu agikoni arika wega agure ri we uraria 50 hau aria 50 hari icembe riu akuri oro akihatwo acoka amwerethera ri ukaigua kuria na ni mundu angiona bataraitha ngamra bataraitha ri no uthire haria nduka-ini ikoragwo haria muico he handu hau hendagio bataraitha hau na irio cia nguku reke nginye oho icembe ndukwendaga reke nginya o ni nguka mundu ucio mathiurukania nake ndagika 30 nduka-ini yaku na ndanagura ucoke nyite ngiri yaku nengere mundu mabiu arege gucokia no mirutite hau icembe-ini riu arege gucokia Itu ditaira.